Borithi kuma Kikuyu maumanirie na kurathukia njirungi niguo gutitimura muingi uria ukwendaga kugiria watho wa igoti riria riathanite nyumba ino ithario. Yo mokire nayo no nie ndire ndacavu na kutonda. Mwene nyumba ino agitetia mundu arauga ati akoretwo na itanya ria kumutunya mugunda wake. Yo gatari intruda ukite thutha. Kugo endu mui. Ndikimwe na hajikarite miaka 30. Na ndirona mundu uroka kuga ati agakiani giake. Riri tirio ria mbere ria aikari a itura riri gukorwo magitunywo migunda yao. Uguo ni maikiti ihoya kuri governor wa Kiambu kumagitira na njira ya kumahe title deeds ciao. Oya rito kuri governor nioke ahe o mundu title yake atigithoro ongo niki akinyitanirwo ni andu eri matigithoranwo mundu aheo kia giake mundu aheo kia giake na tuheo title uhoro ucio uthire. Ona thutha wa ndogamano ya muingi na borithi watho wa igoti ni uhingirio riria nyumba ino itharirio guku mwene agitigwo nja hamwe na indo ciake. Rufu ni weratigitwo inyitiriire uguo riu mundu ucio maraikaraga hau thiini wa rufu iyo riu maikirie tia ngasi nigetha andu mehere mahote gutharia maikagia indo ngari. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Ruthigiti Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.